Haya, Oktoba tarĩki 1 na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri wakwa Ngai kũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ngatho cia mwanya nĩ gũtigĩrĩra na ithuĩ mũtambũrũko-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mweri mwerũ na ũrĩa Ngai agĩtũkinyanĩirie wa Oktoba mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2023. Gũcagucia njung'wa yakwa mũnani nĩ ndakĩrĩkia gũikarĩra gĩtĩ gĩakwa kĩa ũmemerekia. Ngũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga, hatirĩ nganja irĩ ho kuona atĩ rĩu mũtambũrũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa nĩyo live transmission tũramemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Mbere ndaya reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Harĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩrĩkĩtie gũcokia mũgũnda oro hamwe na nyũmba cia mũigana wa ciringi mirioni 345 na iria ciregwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme na Ikũrũ. Kĩama kĩa arimũ a sekondari gũkũ bũrũri-inĩ KUPPET nĩ gĩtũgĩrĩtie mbunge kumana na kũrũgamio gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũgereka gabirũ gĩthomo. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera in 10 years hakutakuwa na slum hapa. Nayo thirikari nene nĩ ĩhũrĩte cabi mĩtaratara ya kũhe ũthiũ mwerũ mũciĩ wa Kibra gũkinyĩria mwaka wa 2032. Kariuki wa Nduati nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na gĩtĩo kĩnene rĩu tũkorwo tũkĩanjĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ rũtarĩirie atĩ nĩ rũrĩkĩtie gũcokereria mũigana wa ciringi kana mũigana wa eka kana mũigana wa ciringi mirioni 345 na iria ciungumĩtio nĩ tũrĩa nĩme kaunti-inĩ ya Nakuru. Akĩaria na mandĩki a mohoro na makĩria mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ na ũrĩũĩkaine ta Godfrey Oyugi nĩ augĩte atĩ nĩ kũgerera cira ũmwe na ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ wa tũrĩa nĩme tũrĩa twendaga gũkorwo makĩgwatĩra mũgũnda ũyũ kĩa hinya na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ macenjia rĩtwa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo title kana title-inĩ ĩno na mandĩkwo kana rĩtwa rĩu kana marĩtwa mau makorwo makĩandĩkwo na ũndũ ũrĩa ũkoretwo rĩu ũkĩrũgamio nĩ igoti. Ũkĩrĩ ũguo mbara ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩyonekanĩte kũnyitithio thing'a rĩrĩ President William Ruto onekanĩte kwaga kunĩra ithege andũ arĩa othe marakorwo makĩnyitĩkana na mahĩtia ma ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Mwangi wa Mũrugi ũratũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na riboti ĩno. Thirikari kũgerera rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩgĩte na umithio harĩ gũcokia mĩgũnda ya mũingĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 345 na ĩrĩa ĩgwatĩirwo mũgarũ wa watho nĩ andũ kĩũmbe. In this case, EACC has recovered about 5 acres of government land belonging to the Ministry of Housing and Urban Development. Now, the land, which includes 20 prime government house units, has an estimated current value of 345 million Kenya shillings. Nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ gĩtarũ kĩa Rift Valley ya mũhuro Godfrey Oyugi nĩaugĩte atĩ mĩgũnda ĩno yakorirwo ĩgĩcenjio wĩgwatĩri kuma kũrĩ thirikari nĩ andũ marĩ wathani-inĩ. Limited liability companies Pembeni and Liberty Assurance Company Limited are linked to former member of parliament for Aldai constituency Jimmy Cho deceased. Kũgerera cira wakorirwo ũkĩhandwo igoti-inĩ kũrĩ mwaka wa 2018 nĩ rũhonge rũrũ rwa EACC andũ atatũ na arĩa nĩ Sally Chepkole, Titus Kipkemboi ũrĩa warĩ kamĩcina wa mĩgũnda hamwe na Wilson Gachanja na kambuni ingĩ cia andũ kĩũmbe nĩo makorirwo magĩthitangwo na wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ. Now the recovery was through a civil suit filed by Ethics and Anti-Corruption Commission against 3 individuals, namely Sally Chepkole, Titus Kipkemboi, former Commissioner of Lands, Wilson Gachanja, and 2 private entities, namely Pembeni Limited and Liberty Assurance Company Limited. Kũringana na itua rĩa kinyanĩirio nĩ mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Nakuru rĩa mĩgũnda nĩ Mwangi Njoroge akorirwo agĩteanĩria wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ na gwathana gũkorwo ũgĩcokio kũrĩ thirikari. Judgment in favor of the commission was issued by our Honorable Justice Mwangi Njoroge of the Nakuru Environment and Land Court on 22nd September 2023, who nullified all the transactions leading to the illegal transfer of the land and ordered that the property be registered in the name of the Permanent Secretary to the Treasury, in trust and on behalf of the Ministry of Housing and Urban Development. No na kũrĩ ũguo, Oyugi nĩ eranĩire kwaga kũhamũrithio kwa arĩa maikaraga ũyũ kuona atĩ makorirwo magĩkomborithio kĩwatho, no ĩndĩ akaruta mũkana kũrĩ arĩa othe mangĩkorwo megwatĩire mĩgũnda ya thirikari kuona matigũtigithio. Holding titles to grabbed government land in this region to voluntarily surrender the same to the Commission instead of waiting for costly and lengthy court processes which will nevertheless see them surrender the property at the end of the day. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Haya, thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Mũrugi nĩ ũndũ wa riboti na tũgakĩhoka atĩ andũ arĩa othe mekũnyitĩkana na ngukumi ĩyo megũkorwo makĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Tũthiĩ na mbere. President William Samoei Ruto nĩonekanĩte kuga atĩ thirikari ya Kenya Kwanza na makĩria ĩrĩa we aratongoria nĩĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya marĩa magĩrĩire atĩ kana gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩwakorwo ũkĩhanda na gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩmakorwo makĩamũkĩra motungata matiganĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ruto akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Lang'ata gũkũ nĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩonekanĩte kuga atĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na gĩthomo nĩ imwe cia sekta iria ekĩrĩire na njĩra nene gũkũ akĩranĩra atĩ thirikari yake ndĩkũnoga gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe na makĩria marĩa eranĩire kũrĩ Akenya nĩmakorwo makĩhinga. Gũkĩrĩ ũguo, President nĩatarĩirie atĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ĩtanyĩte gũtigĩrĩra atĩ nyũmba 200,000 nĩcio ciakorwo igĩakwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa kahinda karĩa gũkorwo wathani-inĩ. Nĩ igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Lang'ata mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi rĩrĩa rĩgũkinyĩtio nĩ President William Ruto. Gũkĩguo President Ruto nĩatarĩirie makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie akiuga no gwa kahinda kanini na nĩenyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra atĩ nĩahũrana na ng'aragu kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Kawa na mpango ya kusambaza mbolea ambayo ilikuwa imepandishwa bei juu, tukateremsha bei kama serikali. Wakulima wakawa ni watu wa bidii. Leo tuko na chakula ajabu mashambani kwetu na tunamshukuru Mungu. Tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya. Na ciĩgiĩ gĩthomo, President Ruto nĩateteire mũtaratara mwerũ wa mathomo akiuga nĩ mũbango gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩwaiganania Kenya othe. Sababu mwaka huu tumeajiri walimu 56,000 kusomesha watoto wetu. First time. Tumeweka pesa nyingi kwa masomo ya TVET, masomo ya university. Tumebadilisha mfumo, badala ya kutuma pesa kwa university, university waende waamue watafanyia nini. Tumebadilisha sasa, kila mwanafunzi tunampatia scholarship ndio tujue ameenda kusoma. Oho nĩatarĩirie atĩ mũbango wa waki wa nyũmba nĩũthiĩte na mbere o wega akiuga atĩ arĩ na muoroto wa gwaka nyũmba 200,000 guothe bũrũri-inĩ. Hapo tunajenga nyumba 15,000 na mpango yetu ni kuwa na vijana 4,000 hapo Mukuru peke yake wanaofanya kazi. Hapa Lang'ata hapa tuko na another construction project. Ime delay kidogo, inaendelea, lakini tunataka sasa kuiongezea kasi. Nia yetu ni kuhakikisha tunajenga nyumba 200,000 Kenya mzima. Rĩndĩkithia rĩrĩ nĩrĩonekanire kũnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo agĩtarĩria atĩ We also appreciate that we have housing which is also absorbing most of our youth, but let me also report to you that this program is not everywhere, and maybe those other zones that does not have that program, we do also seek your intervention to see how this young generation also can also be able to get their boka. Munene wake gavana wa kaunti ya Nairobi Arthur Johnson Sakaja nĩarutĩte mũkana kũrĩ tũrĩa nĩme akiuga ndũkũ ciao nĩ ndarĩ kuona atĩ aingĩ nĩ arĩa metahire mĩgũnda ĩrĩa ĩgĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtabanĩrio tabarĩra itiganĩte cia thirikari na makĩria ya kaunti. Place in Embakasi, Your Excellency, as I finish, imagine inside our hospital, hospitali yetu ya Tasia, somebody has built apartments in our hospital land. What we've agreed to do, fenced it, and we've told him thank you for your kind donation of wards. Those apartment tunabadilisha ikuwe wards na ikuwe nyumba ya manases, you know, that they can use, because you can't do that. Another one is claiming land in and the administration block. We keep doing that. Andũ a Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Kĩũria nĩ hĩndĩ ĩrĩa nyũmba icio ciakoragwo igĩakwo makĩria gũkũ mũgũnda-inĩ wa thirikari no nawe kĩũria kĩu no ũkorwo ũkĩyũria. Tũthiĩ na mbere amemba na makĩria kuma kanjũ-inĩ ya athuri a Gĩkũyũ nĩ marĩtie atongoria oro hamwe kana atongoria kuma kaunti-inĩ ya Murang'a metĩkĩre kũnina njatũkano na iria makoretwo makĩonania kumanagia nao oro hamwe na arũmĩrĩri ao kumanagia na maũndũ matiganĩte. Athuri aya na arĩa mokĩte hamwe itemi-inĩ rĩa kũnina ngũĩ ici nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrio itana rĩrĩ nĩ mũtongoria na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya kana wa kanjũ ya Kikuyu Council of Elders wa Wachira Kĩago, gũkĩrĩkana atĩ rĩu nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria aikari a kaunti ya Murang'a oro hamwe na handũ hothe mũgĩkũyũ arũma kũgĩa na rũmena, kuona atĩ njatũkano ici rĩu cicũngĩrĩirio nĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteanĩrio kana ĩgĩikio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Chege wa Njohi nĩ aratarĩria ici. Andũ-inĩ ha mwaki wa kĩrogo twanenge sub county mũthĩgi ũyũ. Nĩ igongona rĩa kwamũra mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ wa kaunti ya Murang'a thutha wa mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa ũrarĩho kũhurũka wĩra. Siku ya leo tuko hapa Murang'a County, tulikuwa tumekuja kutawasa chairman mpya wa county. Yule tulikuwa naye zamani amezeeka, Father Joachim Gitonga, na alikuwa amesema yeye anataka kulitaya, na kwa hivyo tumekuja na watu wa Murang'a wakutupatia chairman mpya after kumsugusha kabisa, anaitwa Mareri. Hata kama kulikuwa na wengine walikuwa wamejipendekeza kule, hawa sisi hatuwajui, kwa maana hakuwa na sherehe kama hii ya kuchukua hii fimbo ya uongozi kutoka na ile ilipeanwa huko. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ wa Wachira wa Kĩago, athuri aya marĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ morĩtie atongoria a kaunti ya Murang'a kũnina ngũrani ciao cia kĩũteti na kũnyitanĩra nĩguo mũingĩ wa kaunti ya Murang'a ũgunĩke harĩ ũthii wa na mbere. Sisi kitu tungehisi na kuuliza watu wetu, kwanza umoja ni wa maana sana, tushikane na tufikie watoto wetu ili tuendeleze hii nchi yetu pamoja na community yetu sawa. Makĩria athuri aya nĩmeranĩire kũnyitanĩra na thirikari kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩyo, mbara ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na wale watatuletea mambo ingine ile hatutaki, sababu kama sasa tunasikia wengine wanasemaga watahiri wasichana, hiyo kwetu hiyo ni maneno ingine iliisha. Kwa hivyo tunataka tupigane na ile maneno iko kwetu. Kwanza pombe, dawa za kulevya, hiyo habari ya homosexuality, hiyo kwetu hiyo ni laana. Murang'a iko namba moja kwa ulevi na mambo zingine. Tunazingatia kwanza kuonyesha sisi ishara ya kuwa sisi kama wazee hataki pombe karibu na sisi. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ mwamũre Peter Mareri nĩeranĩire kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire hamwe na gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ icigo-inĩ ciothe cia kaunti ya Murang'a nĩguo kũhonokia rũrĩrĩ. Kutoka hapo, kutoka every sub county community yote, ndio sasa turudishe laini watu vile wamekosea. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Moke muthie hau thutha, mũrũgame hau thutha. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Chege wa Wanjohi nĩ ũndũ wa riboti. Mbere nĩ atĩ mũnini president Rigathĩ wa Gachagua nĩ atarĩirie atĩ mbara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana na tũrĩ nĩme na makĩria tũrĩ sekta-inĩ ya ũrĩmi ndĩgũkorwo ĩgĩtigithũka kana ndĩgũkorwo akĩmĩtigithũkĩria. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru mũthenya wa ũmũthĩ, mũnini wa president nĩ atarĩirie atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩmi a mĩraa nĩ makorwo magĩteithĩka, gũkũ akĩranĩra atĩ natuo tũrĩa nĩme tũrĩa twĩ sekta-inĩ ya kahũa twakorwo tukĩhũrana natuo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ atarĩirie atĩ kana nĩ orĩtie minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mithika Linturi oro hamwe na gavana metĩkĩre kũrutithania wĩra itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra. Mũndũ ũgwĩtwo ti Maina wa Mũcwe nĩ atinda akĩrũmanĩra na riboti ĩno na atũharĩria. Akinyitanĩra rika a kanitha wa Methodist kaunti-inĩ ya Meru, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩarahũrĩire arĩmi a macani, kahũa na mĩraa mwĩhoko, kuona nĩamerĩire gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra kũhetũkĩra mathĩna marĩa maramagũmĩra na marĩa macũngagĩrĩria mathiĩ hathara nĩ ta wagi wa thoko gatagatĩ wa mangĩ. Mambo ya majani chai tumepanga, ya kahawa inatusumbua kwa hii makatel. Wamekuwa wakiibia wakulima, wameibia wakulima miaka 50. Tunajaribu kuwatoa pale, wanapiga tu mateke, lakini nataka kuuliza wakulima wavumilie. Mũrĩmi wa kahũa na ũrĩa ũrũmĩtwo agagaya gwa kahinda ka mĩaka 50 nĩ ahami arĩa mamagũragĩra kahũa kao raithi na gũthiĩ gũkendia goro kwĩguna o ene. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtunyũkithio nyama kanua-inĩ kao, kũrĩa Gachagua eranĩire ti ũndũ mũhũthũ ĩndĩ gũtirĩ kĩremithia gĩa kwaga kũmatunyũkithia. The journey to liberate the coffee farmer is a difficult one, but it will be done. Nataka kuuliza wakulima wavumilie kidogo. We are almost there. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ tũrĩa nĩ matũ nĩ twethete njĩra o yothe gwetha kĩhonia kĩa thirikari kũhũrana nao, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri eranĩire nĩ mamwendekithĩirie gũtigana nao na macokio akamũkagĩra ciringi 2 harĩ kiro ya kahũa ĩrĩa marĩendagia, harĩ nĩ hamwe na kwendekithia mũhũhũ wa kahũa koga kũgũrwo kumana na mogarũrũku marĩa mendekithĩtio, nake akĩranĩra kwaga kũnyitanĩra nao itemi-inĩ rĩa kwaga gũthiga na arĩmi, harĩ nĩ hamwe na gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra amu nĩo mateithagĩrĩria bũrũri ũyũ na gĩkĩro kĩnene. Wamekuja kwa huyu Linturi kumuhonga na 30 million, akawaambia watembee, huyu si hawezi uza wakulima wa Kenya. Wamekuja kwangu kujaribu kunihonga ati nikubali mabadiliko isimamishwe katika kilo wanipatie shilingi 2, nikawaambia watembee. Mendekithia maya mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 ũrĩa nginyagia na rĩu matarĩ makinyanĩra. Gachagua akĩranĩra ũkirie gũthererũka nayo nduma ĩingatwo nĩ ũtheri, nao arĩmi macangarare kumana na kĩrĩa arauga icera-inĩ rĩake rĩa bũrũri-inĩ wa Colombia. Nĩonire agũri arĩa marĩmagũragĩra kuma harĩo hatarĩ kũmahinyĩrĩria. Kwa Colombia tumepata soko. Hivi karibuni kuna watu wanakuja kutoka Marekani ambaye tunaongea wanunue direct kwa mkulima bila kupitia kwa hawa mabroka. Ũteti ndonaga kwĩyumĩria kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri eranĩire haranio ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ ka Gavana Kawĩra Mwangaza na atongoria angĩ, kwĩna mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩmethambĩte moko na kwĩranĩra kwaga kũingĩrĩra ndeto ĩno, akĩmahoya methe kĩhonia arĩo, gũkũ Mithika Linturi minista wa ũrĩmi akĩmũnyita mbaru. Kuomba gavana, deputy governor, senator Mithika Linturi, watu ya kanisa, muketi and decide what is good for Meru. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Maina wa Mũcwe, na tũgakĩhoka atĩ mũnini wa president bara ya gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩmakorwo magĩteithĩka kumanagia na kĩrĩa gĩkĩao nĩ gũkorwo gĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu tũthiĩ na mbere rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi oro hamwe na ũtuĩria wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ rwa Kenya KALRO rĩu nĩmenereirie ũrĩa mbegũ irathiĩ na mbere na gũthondekwo na njĩra cia maheni, gũkĩrĩkana atĩ rĩu arĩmi nĩmakoretwo makĩgwa mũtego-inĩ wa kũgũra mbegũ iria itagĩrĩire. Oho rũhonge rũrũ rĩu nĩ rũnyitĩtie mũthuri na gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo magĩteithĩrĩria arĩmi kũmenya mbegũ iria njega na iria ikũmahe magetha marĩa magĩrĩire. Ng'endo wa Njogu ena ici. Leo tuko hapa kwa kituo ya Mwea ambao tunakuja kwanza kuelimisha wakulima maana na umuhimu wa mbegu. Pili ni kufungua duka ya Mkulima Shop ambao tumetengeneza hapa Mwea ili tuhudumie wakulima wa sehemu hii na mambo ya mbegu. Makiaria marĩ mwena wa kaunti ya Kirinyaga hĩndĩ ya ũhingũri wa nduka ya Mkulima, rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi hamwe na mahiũ KALRO ruge bata gũthomithia arĩmi ũhoro wa mbegũ. KALRO is now in the process of launching Mkulima shops. What we are doing with Mkulima shops is taking our technologies the ground to the end user. We've made it possible through 60 of our centers, but we're hoping to one day launch them in all our 54 centers. And we're also working with partners, agrovets, 1 Acre Fund, that are also selling our seeds so we can even reach further. 1 Acre Fund has 50 shops all over the country. So we're reaching out to Kenyans so they can be able to access our technology inexpensively. But even where there is no shop, we're able to send them whatever it is that they are buying, the seed or seedlings, using whatever means they need to for us to use to get it to them at their own cost. Kũringana mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Dr. Rusike Wasirwa augĩte atĩ mbegũ cia maheni nĩkĩo gĩtũmi kĩnene arĩmi makoretwo makĩgetha magetha manini na gũtũma ngarama ya mũtũrĩre yongerereke. So we're trying to get our technologies down to the farmer, but ensuring that we give them the correct technologies. No na kũrĩ ũguo nĩacakaĩte na njĩra nene kuongerereka kwa nĩme na arĩa makoretwo makĩoha mbegũ cia mĩgĩrĩra na mĩhuko ĩrĩa mĩhĩtũku thũkĩtie mbica ya rũhonge rũrũ. For example, it is seed. You buy seed from Calro, you have our logo, but also make sure there is a mark from KEPHIS, where when you wrap it up and you send it, it confirms that that is the real seed. Because there's a lot of counterfeit seed now. For example, one of our varieties, Nyota, people are cheating. Even when you look at it, it's not Nyota, it's another bean variety we don't know. And they're cheating and farmers are being pleased. So we're telling them, make sure you get this mark, send it to confirm the true to typeness. And we always advise farmers, don't even throw away that seed packet until you finally sell the either grain or seed if you're producing for us seed. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũguna arĩmi na njĩra nene makĩrĩgathĩrĩria makiuga nĩ marĩhotaga kũgetha magetha maingĩ mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Dr. Wasike akiuga ona nĩ marĩhotaga kwamũkĩra mbegũ iria cikinyanĩirie ikĩro kwa njĩra ya raithi. People will never believe us. Calro is a brand. When we sell, we know we're selling the best. Counterfeit are a threat, and that's why we thank God we have institutions like KEPHIS that actually help in terms of ensuring that we're able to reduce the issues of counterfeits. And as long as farmers know a lot about counterfeits, it will really help us and help them too. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Mwangi Paris no ni director wakwa aranjĩra twambe tuoe kahinda gaka twambe tũikĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno twambe tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa nduka-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũthĩra mĩtambo nĩ tũracokereria. Ririkana atĩ mũtambũrũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe live transmission kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV, kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @Mũthingi TV. Wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku gũkũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra, nĩ tũracokereria. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩ tũgũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo na njĩra nene gũkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo magĩthaitĩra andũ akũrũ, kuona atĩ nĩmakoragĩrwo ma kana nĩmakoragwo makĩgerera moritũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũikara mĩtũrĩre yao ya ũkũrũ-inĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mũmbunge wa gũthũkio arĩ mwena wa Mathioya gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege, na kũrĩa augĩte atĩ nĩegũtwara ndereti mbunge-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ andũ akũrũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ nĩmakorwo magĩthaitĩrwo na njĩra ya mwanya. Mũndũ ũgwĩtwo ti Ng'endo wa Njogu nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Haya sana kwa kupewa chakula, kwa sababu sisi ni wazee na tuko na watoto wengine walipotelea habari. Nĩ gĩkeno gĩtangĩhithĩka kuma kũrĩ akũrũ makĩria ma 1,000 a itũra rĩa Chui Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa mamũkĩrĩte ũteithio wa irio hamwe na mĩrengeti kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Ahadi Kenya ũnyitanĩri na kambuni. Sana siku ya leo tunapewa chakula na tupatiwa pesa ya kusaidia sisi. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Shothi Wangari Mwaura ugĩte atĩ makinyanĩirie ũteithio ũcio nĩguo gũthaitĩra akũrũ aya rĩrĩ mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthandana. So today we decided to come here and commemorate the day with the guys of Murang'a, and the reason for this is because we wanted to create more resilience people. We wanted to give them food, we wanted to give them blankets, especially during this season for El Nino. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau nĩacakaĩte mathĩna mamwe marĩa makoretwo makĩgererwo nĩ akũrũ arĩ hamwe gũkuruhanio na ciĩko cia ũrogi na kũimwo ihoto ciao. What the elderly are going through. Some of them are suspected to be witches and they end up being hurt, they end up being hurt and they end up being killed. Also, we've had a lot of testimonies in taking money. Itacũkia rĩrĩ rĩrongoreirie gũkorwo rĩgĩthomithia akũrũ ihoto ciao arĩ hamwe na kwĩyandĩkithia gwa kĩgĩna kĩrĩa makoragwo mathukĩirwo nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa Kamau oigĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩandĩkithia akũrũ aingĩ. It's high time that the government should protect the elderly in whichever way possible. Those who are receiving the cash transfer must be protected. Watu wetu wapatiwe pesa za uzeeni, watu wamefikisha 70 years and above. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũkorwo ũkĩrora akũrũ aya na njĩra njega kuona aingĩ ao makoragwo makĩgerera mathĩna maingĩ rĩrĩa matigwo marĩ oika. Gũkũ mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege nĩeranĩire gũtemania ndereti mbunge-inĩ ya kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa akũrũ. Wazee katika nchi ya Kenya ni vizuri tuwaangalie vizuri, wengine wako katika hali ya hatari wakati ambapo wanaachwa peke yao, ambapo wakati wao wanajiandikisha, ni vizuri pesa yao ifike kama inawezekana. Tutapeleka mswada katika bunge ili wapewe 5,000. Ngiribotera Muthingi TV nie njitagwo Ng'endo wa Njogu. Haya, thengio muno mundu gwitwo ti kana mundu ucio uikaine ta Ng'endo wa Njogu ni undu wa riboti na gutirira ati no wamenyithia o ta uria undu ucio uragithii na mbere na gukiyumiria. Haya, riu tuthi na mbere ni ati nakio gikundi kia andu a wendi mwega ni gicakaite kuongerereka gwa ciana iria cikoragwo ikiurura matura-ini na makiria muciĩ-inĩ munene wa kaunti ya Laikipia. Kuringana na abithaa a gikundi giki na kana gikundi kia LPA ni maugite ati undu uyu ni ucũngĩrĩirio ni ngũĩ cia kĩmũciĩ hamwe na ngarama nene na makiria igũrũ rĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bamĩrĩ nyingĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩmathiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ thirikari rĩtĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ rĩabacĩrĩra ciana ici itemi-inĩ rĩao kũnyihanyihia mũhatĩkano wa kuongerereka gwacio matũra-inĩ. Tenga na mashirika ambayo zingine ambayo sio za kiserikali, tumejiunga tufanye kwa even ni siku ya maboys. Maboys into bracket ni machokora wale ambao wako hapa town, na baada ya kuangalia tukaona hawa maboys wako na matatizo zaidi. Kwa wakati kama huu ni wakati ambao hawa maboys mbeleni walikuwa wakipata chakula, lakini kwa sasa wameangamia, hawana vyakula ambayo wanatumia. Kwa hivyo hata akienda kwa ile pipa hawezi pata chochote. Naitwa Emmanuel Mutwiri Kirenya. Mimi ndio founder wa KJ Foundation. Langu ni ombi moja. Langu ni ombi moja, serikali hata kama haina uwezo wa kufanya kila kitu na ama kusaidia kila mtoto, ishikane na vikundi ambavyo si vya serikali. Kuna katika wizara, kuna wizara ambayo inashughulikia mambo ya watoto wa mitaa. Tunaomba watutafute sisi ambao tuko, watu husema kwa ground, watutafute sisi ambao tuko kwa ground, tuambie vile mambo inaenda. Leo tumekuwa hapa kwa sababu hao maboys chokora na wamekuwa na kilio kubwa sana, ambaye ningeomba serikali iwe kuchukua hiyo jukumu. Hao maboys wengine walijikuta wakiwa katika street wakiokota tu pale, na wakawa watu wazima pale, na mpaka ikafikia wakafikisha miaka ya kuchukua vitambulisho, lakini kulikuwa na vikwazo ambayo inawazuia hawa kupata vitambulisho kwa sababu wanaitishwa living certificate na hali hajasoma, alijikuta pale akiwa mdogo. Kama ni mzazi na unajua mtoto wako kwa mtaa, juu si kila mtoto kwa mtaa hana mzazi. Hiyo ni jambo la kweli. Kama ni mzazi, hata kama ni shida, tafadhali jitokeze tukusaidie, badala ya mtoto wako alale nje ashinde njaa. Haya, tugithiru na mbere ni ati mwikari wa kamiti ya guthuthuria ikuũ iria ciahanĩkire mũtitũ-inĩ wa Shakahola na nowe seneta wa kaunti ya Tana River na ũrĩa ũĩkaine ta Dunstan Mungatana hĩndĩ ya kana hĩndĩ ya ũrugũria wa kĩririkano gĩtaũre na rũthiomi rwa Pokomo itũũra-inĩ rĩa Idosoe na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Garsen nĩahoete thirikari ĩtĩkĩre ũthuthuria bara nginya ũthiĩ na mbere kuona atĩ kamĩtĩ ĩyo nĩtayamba kũrũgamio. Gũkĩrĩ ũguo nĩatarĩirie atĩ kũrĩ na aira arĩa mangĩateithĩrĩirie ũthuthuria ũyũ kuona atĩ nĩmo kana no mateithie na njĩra nene itemi-inĩ rĩa kũmenya nĩkĩ gĩarĩaga kĩrĩa kĩngĩ. Thengia ya mĩrĩ makĩria ya 400 gũkorwo ĩkĩrutwo mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Maya mokire rĩrĩ mũtungatĩri mũgomo Paul Mackenzie onekanĩte gũkunio na ndeto ĩno ya ũndini mũgomo. Gũkĩrĩ ũguo rĩu Mungatana nĩahoete thirikari ĩtĩkĩre kũigua ihoya rĩake na ũthuthuria ũyũ ũthiĩ na mbere. Muno, karibu muno. Tafadhali. Ninyi mmenichagua na mimi nimechaguliwa tena kule Senate kusimamia hii kazi ya Shakahola. Na Shakahola tunaipeleka, tumefikia karibu mwisho, lakini bado tuko na mashahidi wengine ambao lazima wasikike, na wale ambao wanangojea results, tungojee kwanza tusikize mashahidi ambao wamebaki, alafu ndio tutafunga. Mungu akipenda mwezi huu wa 10 tutatoa ripoti kamili. Tunataka mafundisho ya ukweli. Nataka pia watu wajue ukweli wa mambo katika hii Biblia. Nataki watu ambao wanafundisha uongo, wanapotosha watu wakitumia dini. Kwa hivyo tutaenda mbele ya Senate wiki ijayo, tutaomba kuongezwa muda ili tupate kumaliza ile kazi iliyobaki. Pengine muda ukiwa wiki moja, wiki mbili, mwezi huu wa 10, hiyo kazi tutamaliza na ripoti kamili ya Shakahola itapatikana. Haya, ũrũmwe wa arutani a thukuru cia secondary na mathukuru ma university gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũnyitĩte mbaru itua rĩa mbunge ya gĩbũrũri gũteanĩria mogarũrũku ma gĩthomo na marĩa mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto nĩguo gũkorwo magĩthũrima gĩthomo. Makĩaria hingo kana makĩaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Aldai gũkũ kaunti-inĩ ya Nandi, atongoria matongoretio nĩ mũikarĩri wa Omboko Milemba oro hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Aleko Misori nĩ maugĩte atĩ kana nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtino ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Tishege wa Wanjohi aratarĩria. Ũrũmwe wa arutani a gĩthomo gĩa secondary hamwe na gĩthomo kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũnyitĩte mbaru itua rĩa mbunge ya bũrũri mendekithia ma gwĩka mogarũrũku gĩthomo-inĩ, makĩria makĩmenereria rĩendekithia rĩa kũneana wĩra wa rũhonge rwa kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC kũrĩ ministry ya gĩthomo. So we are going to have enough extra classrooms. So we merge junior secondary school and senior secondary school, or we have that mobility so that we use all those resources. That one we need to do, but I think we need to separate the two so that we have points of promotion. We have principal in senior school about disbursement of money to schools. I don't know whether you have met them. They have given 4 circulars. That means that the ministry is not aware of whether there's money sent to schools, because they don't know the correct money which was sent to school. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe ũcio Omboko Milemba hamwe na mwandĩki mũnene Akelo Misori makĩarĩria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Aldai kaunti-inĩ ya Nandi. Oho nĩ matetetie kũrengwo kwa mĩcara ya arutani, haha makĩmũrĩka kĩgĩna arutani kĩrĩa marengagwo gĩa kũigithia wona mahurũka wĩra hamwe na kĩgĩna kĩa NSSF, na makiuga atĩ ũũ nĩ gũkĩrũka ihoto cia arutani. Kuna kitu ambacho kimetukera because teachers are being deducted 7.5% superannuation fee levy ile ya SPSS. We are happy that there is someone who is representing us there. When teachers are paying that money, that means that their pension is well covered. Why come back again and deduct NSSF from our pay slips, from the teachers' pay slips? And today, kwa sababu hata Mheshimiwa Mboko wako hapa, yeye pia ako Kenya Kwanza, I want to make a proposal that because teachers Ikinya rĩrĩ rĩa arutani kũrengwo mĩcara rĩu atongoria aya maugĩte atĩ nĩ rĩcũngĩrĩire arutani aingĩ gũtiga wĩra, na makĩria aingĩ ao magũthiĩ na mbere gũtiga wĩra wona thirikari yaga kũmũrĩka kerĩ ndeto ĩyo. I was in Australia 4 months ago, and in any state I was in Brisbane. I met teachers ambao waliwacha kazi, Kerotet Girls, 4 teachers. I went to huko sijui huko Songolia tuko nini, nikapata walimu. I went to Darwin, I found teachers. Wajali waliwacha kazi, hata ombe ruhusa, wamechoka. The other day when I was arriving in from Nairobi, nikakutana na walimu watatu from Kapsabet Girls walienda ng'ambo. In fact, that Kapsabet Girls, from a research, 12 or 13 teachers have left, going to overseas. Wameepa. Na tunaona ni hatari, na tunaomba hii serikali, if you are not going to be careful, you will not have teachers. Mtakuwa na watu wa kuongea through hands. Kamĩtĩ ĩyo ya kũmũrĩka mendekithia ma gũthũrima gĩthomo yombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ĩta njĩra ya kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Thengio njamba nditũ mũndũ ũĩkaine ta Chege wa Wanjohi. Nakĩo kĩama kĩa aruti a wĩra mathukuru-inĩ nĩ makĩtie mateta mao kũrĩ thirikari nene, makiuga atĩ makoretwo kana makoretwo rĩu matĩrĩirio mĩcara yao gwa kahinda ka mĩeri 5. Kĩrĩ ũguo nĩ matarĩirie atĩ makoretwo makĩrĩra mathĩna maritũ, kuona atĩ aingĩ ao nĩ arĩa makoragwo magĩikara kana makoragwo makĩamũkĩra mbeca cia igoto kana marĩhi ma igoto, na kuona atĩ rĩu mĩtũrĩre yao nĩ ĩkoretwo rĩu ĩhinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Oho nĩ mongereire na kuga atĩ arutani anene rĩu a thukuru matingĩhota gũkorwo makĩgaya mbeca mathukuru-inĩ, kuona atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩnyitĩtie mbeca na njĩra nene. Raia to petition the government in terms of the terms and conditions of the non-teaching staff in our schools, whereby we thank the government for dispersing the funds to schools as from last week. But it's like the government has abandoned the non-teaching staff in schools, in the sense that the workers have not been paid. Like now, most schools here in Kisii have not been paid for the last 5 months, which is quite absurd, because these workers are also parents. They have not taken children to school. They cannot meet their financial obligations in their families. Now we are asking the government, through our president, Dr. William Ruto, through the Ministry of Education and our able Cabinet Secretary, Brother Ezekiel Machogu, to look into the matter of the teaching staff in schools and regulate their terms and conditions in line with the provisions of the law, because Kenya, we believe that is a country of the rule of law, and we want, as a union, to request you that you remunerate these workers in line with the Civil Service Act. School principals are also crying that the money that they are receiving from the government is not enough. Like now, even the day public schools have a big challenge in that the free secondary secondary education funds that is coming is just but peanuts, in that they cannot even meet the statutory deductions. So it's a burden also to school board of managements and the principals. So unless the government of education sits down with us and we just see the best way of how we can pay these workers through the government directly. Oro rĩngĩ ngĩkĩrwo rĩu na gĩtĩo kĩnene twambe twĩkĩre oro rĩngĩ tũkorwo tũgĩcoka kũrĩa nduka-inĩ ndũgetigĩre mĩtambo nĩ riboti iria tũkũharĩrĩirie nĩ nyingĩ na makĩria ona tũkĩrĩ na riboti cia mathako twambe twĩkĩrie nĩ tũracokereria. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. Yeah. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamaki. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Aya nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ nĩ ngũgĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wakorwo ũkĩhanĩka hau. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩa rĩ ta njĩra ya kũng'ethana na njohi oro hamwe na wendia wa njohi ngananie na makĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Vihiga. Honge cia ũgitĩri rĩu nĩ irĩkĩtie kwambĩka mũngũrũrio wa gũtigĩrĩra atĩ nĩmahetana na andũ arĩa othe maratabania thũgũrĩ ĩno ya gũtigĩrĩra atĩ nĩmendie njohi oro hamwe na bangi kaunti-inĩ ĩyo. Hingo ya mũngũrũrio rĩu nĩmahotete gũkorwo magĩikia ngono makĩria ma kana makĩria kana nĩmahotete gũikia ngono bangi ya mũigana wa nuthu mirioni oro hamwe na rita 2000 cia njohi ngananie. Gũkĩrĩ ũguo, county commissioner mwena ũcio nĩ acakaĩte na njĩra nene akiuga atĩ nĩ kũrĩ na mawatho marĩa mambĩkĩtwo na marĩa macũngĩrĩirie kana magathĩkĩtwo harĩ mbara ya kũhukia ũndũ ũyũ, akiuga atĩ mamwe mao nĩmo macũngĩrĩirie ũndũ ũyũ gũkorwo ũrĩ mũritũ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ wega ũkorwo ũkĩrorwo werũ. Siku ya leo katika baraza yangu bei chang'aa lita 2000 ile wenzetu kamati ya usalama ikiongozwa na DCC Rwanda ile walishika 450 brooms of bank bangi msokoto 450. Tumechoma 120 rolls of bangi, tumechoma askara makatoni 5 sigara ya pandia counterfeit, tumechoma 10 kg of bangi, yaani mbegu ya bangi ile wananchi wanapanda kwa mashamba, baadaye kisha kuwa wanauzia watu wengine. Tumechoma kilo 4 ya powder ya bangi. Tukae vyombo usalama, lazima tuwe kielelezo chema, tuwe mfano mzuri kwa wananchi. Kana kuja chang'aa kazi serikali tunachua kumtoa kumpani court review this laws, angalia mambo ya sheria, kwa sababu unaposema hiyo pombe ende kama chemist pombe wameshika 200 ya chang'aa mmoja chifu narudi nyuma. Waoi hawaogi mashamba wakui wanahitaji pesa za haraka. Uoga chi vile kushauri kwao, unakuta saa zingine ukapeana kazi hawana nguvu kuliko vile wanaweza kujifanyisha kazi zao. Serikali yetu ya Kenya, hizi vitu ambazo serikali imejaribu kuchoma hizi zinakuja aje Kenya hii, na ili hali sisi hapa Luanda ama hii kaunti yetu ya Vihiga sisi hatupandi bangi, lakini wanasema bangi inapandwa Uganda. Inafika aje namna gani kwa serikali? Mwiroreri wakwa na nĩ atĩ namo meharĩria maikare kĩrĩa macindano ma icoka gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ marathiĩ na mbere na kũnyitithio kũhanĩka kĩharo-inĩ kĩa Rupos Fitness Center mwena wa Eldoret. Nĩ macindano matanyĩtwo kũrehe hamwe athaki matiganĩte kuona atĩ rĩu magakorwo magĩcindanĩra kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 2.5. We are hopeful to have over 300 participants for our edition this year. We have also added in on the award prize money. We will be giving a cumulative amount of 2.65 million across the 14 categories of bodybuilding and physics. We have also added in more categories. We have the special category to simply capture or rather award or appreciate individuals with different disabilities in the field. Also included the masters category that looks into appreciating individuals who've been in the field of. We also have the anti-doping agency this year, just to make sure that we have clean competition, and actually we have a campaign dubbed Mkojo Safi, Hela Safi. Last year I finished as a second runners-up on the heavyweight category. Yeah, this year I'm hopeful that I'm going to perform better because looking at myself, I've done a lot of improvements and I'm rooting for a higher position than what I did last year. Why are we sponsoring this event? Our specialty is in orthopedics and trauma. So we are coming in to train in terms of health and in terms of medication. We wish the participants and everyone who is incorporating the event a very fruitful event. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nake mũthaki wa mbĩtĩka cia golf na ũrĩa ũĩkaine ta Karo Muigai Njeri nĩarĩkĩtie gũtigwo arĩ ta mũhotani njorua mbĩtĩka-inĩ cia nĩ bengi ya DTB Bank. Njeri arĩkĩtie kũhotana point 41 na kũhota mbĩtĩka-inĩ iria iraharĩrĩrio nĩ bengi ĩno. Gũkĩrĩ ũguo naguo mwena wa Njamba Jeff Karue nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo akĩiyũkia ũhotani na nĩ thutha wake gũkorwo akĩhotana na point 39. Because you encourage each other, you are able to really participate and enjoy the course. We have several programs. We have programs across. This year we have sponsored at least 11 golf competitions across the country. We are cognizant that for golf to grow, we need to put some money in the children game so that the youth can come and play. And we are looking at ways in which we can sponsor the youth so that we can have the next generation of golfers coming through. Tũgĩthiĩ kana rĩu tũgĩũka gũtiriha nĩ atĩ ti thutha wa timu ya bũrũri wa Scotland kũhota timu ya Romania na point 4 gwa noti, rĩu nayo timu ya Fiji rĩu nĩrĩkĩtie kũhotana timu ya Romania na point 17 gwa point 12. Timu ya South Africa ũmũthĩ mekorwo magĩthaka na timu ya Tonga, wanaciarĩkia kwĩhanda wega thaa 4 cia ũtukũ. Haya, hau ni niho ngukorwo ngikira gaturumo mohoro maitu ma muthenya wa umuthi, na ni ngatho cia mwanya ni aria othe makorwo magikinyaniria mutamburuko uyu kumanagia kuri andikitwo mohoro na aria matigirira ati ni matumathira mohoro kuma kaunti ciothe 47, na ni ngwiraga ati ni twinyitie muthiuri gutigirira ati niwamukira mohoro mathuthurie na makwihokeka, na no ithwa no turatamba gwa kahinda ka ndagika makiria ya 50 wakorwo ugitwihokera uthuthuria na atakiri nganja iroho ni ngatho cia mwanya nĩ mũthenya wa rũciũ wona Ngai agĩtũkinyanĩria tabarĩra-inĩ ya kũrung'a igĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũteti wa bũrũri wa Kenya na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩbarita. Ngatho cia mwanya kũrĩ mũndũ gwĩtwo Ti Salome na ũrĩa ũkiuma mũhũri wakwa wa mbica mũndũ gwĩtwo Aizo akiuma thutha wĩtagwo kana thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics. Mũharĩrĩria wa mohoro maya nĩ mũndũ gwĩtwo Ti Mwangi wa Mũrugi, na ũrĩa mũgagĩkorwo nake mũthenya wa rũciũ nĩ nake mũndũ gwĩtwo Ti Mwangi Paris akiuma director wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ, timu yothe ya TX oro hamwe na timu yothe ya digital na arĩa matigaire nĩ twakinya kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ngatho cia mwanya. Haya, nĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ, Ngai agĩtũkinya wega mahinda mothe tũngĩcemania nawe, na ũnjĩte Kariũki wa andũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka Ngai njega.